Igoti riria teanĩria cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũhiki ũrenda matigithanio na mũrũme yuga atĩ mũgũka nĩ ũtũmĩte age mĩtũkĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ na kwoguo gũthararia kĩhiko kĩao. Igoti rĩa Kathi mwena wa Kericho rĩrerĩtwo nĩ mũhiki ũyũ atĩ mũrũme nĩathũkĩirio betiri nĩ mũgũka kuona ona mũthenya wa honeymoon December ya mwaka wa 2023 handũ ha muonie mĩago ta ũrĩa arĩa angĩ mekaga mathiĩ honeymoon, we arĩire mũgũka, mũtumia agĩkoma akĩmũtiga o akĩrĩa mũgũka. Rĩu Jaji Nyambonga mwena wake augĩte kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rũĩgĩ. Augĩte kwahotekeka arĩ na stress cia ũhiki. Oho no augĩte gũtirĩ na ũira mũhiki ũyũ onanĩtie atĩ nĩaigĩtwo na ng'aragu ya kuonana kĩmwĩrĩ. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩruta mawoni tofauti, angĩ magĩkenerera ndeto ĩno ya gũkorwo atĩ mũthuri ũyũ arĩte mũgũka na hakinya hĩndĩ ya honeymoon ararekerwo kũruta wĩra na aragĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mũhiki ũyũ aragĩkorirwo akĩhikia. Mũhiki agĩteta atĩ ndakorirwo agĩcugurĩkĩrwo na njĩra njega, no jaji aragĩkorwo akiuga tondũ gũtirĩ na evidence atĩ mũhiki ũyũ nĩaroneka ena ng'aragu ya gũkorwo akĩonana kĩmwĩrĩ, aragĩkorwo agĩteanĩria cira ũcio. Akenya mwena wa comment section makorirwo makiuga ũũ. Ena Waithax Benja akauga mũtumia ndũhinge mĩtĩrĩ nĩguo mĩingĩ ndũhĩtũke na ũmwe nĩ hakũmwande. Na Paul Hungo JCM akauga ũcio jaji ndaneka wega angĩamatigithania atũme mũtumia ũcio na gũkũ kũrĩ arũme twambe tũmũtarũranie ũguo arenda. Na Simso akauga Kenya kwĩna nginya ngoma ihana ngoma. Na Jeff Muigai aikia mũhũa wake akauga ũcio jaji ena hakiri nyingĩ mũno. Na Anthony Wachira akauga or maybe your heart is not there. Muguka could never overcome love, so try to set yourself in a position of true love like the beginning. Na Catherine Wangui akauga rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũtwara igoti ndethe njogu kĩa makara gĩa gũkũ kwao. Haya, na Muthoni Njoroge akauga anga ũhoro ũyũ nĩ mwende thitanga mũgũka we. Na Jacqueline Wangari akauga how does that help us. Na Paul Gitau akauga taniambe tuonie kahembe kau kana niambe atuonie kahembe kau gake tumenye tukwanjia nako kumuteithia. Na John wa Kanyambu akauga was this photo necessary, mbica ĩyo tũkorwo tũgĩkĩra. Na Miranda Wambui Mũchoki akauga atĩ teko yake. Na Jacinta Njiro akauga we kai arĩaga mĩrata irio. Rĩu mũhiki ũcio nĩekuona kĩhoto hihi. Na mũndũ ũgwĩtwo Josephine Gĩthĩnji akauga atĩ wira kana ekwendaga athiĩ akĩanagia ta ng'ombe no kũũria. Na Beth Shimba hehe ũyũ nĩahana gũkorwo betiri ĩrĩ thiũrũ biũ kũringana na mbica ĩyo twagĩkorwo tũgĩkĩra. Na Mwangi Kamau Naomi akauga nĩkĩo tugaga mwambie mũthiĩ road test wiki ĩmwe. Na DJ Ustaz 254 akauga hakuna venye jaba ufanya mtu eti asembao, huyo ako na shida zake. We do use mirror na sijaiona kiwiwa nimechezwa lodi hata moja. Na Almazon Diuzen akauga in short aende na video kama evidence. Na Wairimu Warironi akauga judge ekwendaga uira wa video. Na Karo Muturi akauga meanwhile the motri after eating mogoka. Na Kibi Kips akauga na vile mbuzi aka wakulaji wa mogoka hujichosha venye wanalimanga hiyo kitu hadi inanuka taa inachomeka. Na Nyota Evans akauga niko isio stress nikio isio ni stress cia hiki reke muthuri ambe ahorerie meciria. Na Jamu akauga na nigo yakwa isanjaga double matigatu. Na Peter Ade Sango akauga pepo chafu. Hena Jacinta Omobi akauga angĩkaigua moka nĩathiĩte ndakanoke gũkũ kwĩrĩrithia. Na Jane Mwangi akauga angeenda na video. Na Mary Wanjira akauga mũnyamu ũcio wakũraga arũme sana kwanza kahakũri vizuri. Na Ken M Optimistic akauga my second wife jaba nothing beats that feeling. Akauga hena Nick Kongo akauga mũhiki ũcio nĩerũ eterere ũrũgame tondũ ndũkahota kũgũithia ndagathake na njamba yendaga gũthutherwo. Na Sing'ing'i akauga mama Joyce nĩwe judge auga kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rũĩgĩ. Na Jane Ndung'u akauga mlisema ni Jesus atarudi ama ni sisi tutaenda. Na Abraham Wamoya akauga mũhiki ũcio aratumĩtwo nĩ Kasongo kana roho wa Kasongo nĩguo wĩ mũtwe. Na
tũgũkorwo tũgĩcokera ndũmĩrĩri ya Abraham Wamoya akauga mũhiki ũcio aratũmĩtwo nĩ Kasongo kana roho wa Kasongo nĩguo ĩ mũtwe, na Edu wa Mĩthĩ-inĩ akauga nĩ hau Mwandes, na John T wa Nyahurũ akauga tũrenda ũira mũiganu nĩ ndeto tũragĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo ya mũhiki ũyũ ya gũkorwo atĩ aragĩkoretwo agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mũthuri wake, kana mũtumia ũcio mũhiki ũcio agĩkorwo agĩtwara igoti-inĩ mũtumia wake, agĩkorwo agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mũtumia wake gũkorwo atĩ akĩrĩa mũgoka, na mũhiki ũyũ aragĩkorwo agĩtarĩria atĩ mũthuri ũyũ nda wake ona amũtwara honeymoon nĩ agakorirwo atekũmũhingĩria ihoto ciake cia kuonana kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngũririkania o mũthenya kwa ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ũkorwo ũgĩtũfollow mwena wa TikTok, ũgagĩkoragwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nginya mũthenya ũngĩ, njĩtagwo Mwangi wa Mohoro.